campus koguo cia githomo nicio mundu gwituma ina kiuma egukorwo agigitabania ikereka riri erigiukite ni ndithiete haraya shahada thaigire na ndagika iguru no ndicokereria umuthi turarunga cigie micii itu koguo ndukae guthie haraya ni gukuri na njira ya gitio ndukae kunyegenyera mutambo no kwa hinda riri gwendithirie wiroreri mwega ikara thiini wa mutambo mundu gwituma ina kiumo atukinyukithie ikinya agwa ikinya gakwendithiria wiroreri mwega. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV gunyitogeni thiini wa tafarira ino ya Kayukaru riri ni thiini wa tafarira ya Rikiratha ni ikereka ria Kayukaru riri tukorwo tugikiaraniria na tugaga ni kwenda na tigugitua cira thaici turaria cigie githomo na nigetha tukorwo tugikiurania maundu maikarite ha twina Dr. Wanjohi thiini wa studio citu no tukorwo tugitirithania nake nginya riri iri kigera thaa igiri na ndagika na nigetha tukorwo tukiurania kiki kirathie na mbere tuguo no ni yatema kwina ciuria nyingi irathie na mbere mara ni kwina mugomo mara kaigua university kuri na maundu maingi muno mataramenyeka funding model ndramenya uri iragithie na mbere CBC nayo challenges yayo ona kuratuika no kiriga ona arutani ndio kana monekire ndeto ici igakiriga tuguthie ate na githomo umenye ni right ya mwana wothe na nikio gwira gituigananagia gitonga na muthini tugaikara ona tugakirana ni tondu wa githomo gakora mundu athomire no komani nokia no atuike mundu munene thiini wa bururi ni tondu ni aheirwo kanya ga guthoma niki gikoretwo kiria sector ya githomo ndagitari yes karibu sana ni thengio muno yes anya begone kanya ga kokithia mwirori tutirigaine no ni urite muno ya ni undu wa maundu tamacio wa gata ma githomo turari miena na miena ya bururi no njoe kanya gaka kugeithia mundu othe twiroreire o haria hothe mangikorwo mari rucini rwa umuthi na muno njoe kanya geithie group ya professionals aria makoni maundu ma githomo ni tukona group ya andu acio na aingi ao ni mandumire na manjira mekio ni ndageithia maina wa kihumo na ngwire ati ni makenaga muno ni urio twaraga maundu ma githomo thiini wa Kameme TV. Thank you. Excuse me, joke roho joe kanya gaka geithie andu othe aria mathomagira thukuru ya Nyahururu boys tondu aingi ao ni ndona inbox ni mandumeire maundu maingi makanjira ota macio wa gweta makanjira mathina maria meku maundu-ini ma githomo hasa ta mwena wa Nyandarua na makanjuria kiuria kimwe na ni wega ndimere makoria tondu kwina ndaraca ithiete na mai by the mwena wa Nyandarua mbura ni nene muno kwina ndaraca ithiete na mai na thukuru ikahingurwo next week makarigwo atiriri kugathia atia na MP araugire ndaraca yo ndiri na thina na mbura no iroira koguo kwi ciana citakahingura ti undu wa arutani kugoma ti undu wa maundu maya ma funding no ndu wa gukorwo ati kuria maraikara gutire na njira cia ni Nyandarua mwena uriku kundu gwitagwo Ndururi Ndururi kana hetagwo riri tuge Ndaragwa iyo ni northern part ya Nyandarua Ndaragwa mubunge wa wetagwo kagiria kuririkana akande gacagwa gwicia ni uraingiria ni Ndaragwa ti guku kionia ari ni tiko kuu mubunge ro gwi sawa arauga gwi sawa na riu tungu wa gweta ri no na uria wari hau kabere niwe ucio ni athire kuya maundu ma opposition gugakorwo ati Nyandarua ni kwaria kwaragio muno na maundu ma githomo magathie marorete na thi na uthii wa nambiro gathiete na thi no ndimere atiriri uguo mararorire uhoro ucio ni wakinya maiguite ni wakinyirio maina ni njui wega biu ona nginya MCA ndigutinda ngimugweta ritwa njira ni ngumwetha etagwo atia tondu ni turaritie nake ri Kenya tondu naregete kuruta wira ri koko turamugweta ni kule muno kuruta wira ni undu ungi arethwo reke ndige kwamba kumugweta no itura ririko no itura riu ritagwo ria Ndaragwa na actually ndagika eno andu aingi hari maugire matiramba guthie mawabici ucio ndahota gukona ke Friday nigetha tutaririe hakohe hega muno na tauma haha ndi ngukuhe namba yake koguo no na ngeithi ni nyingi no riu keuria ciana icio igathie thukuru atia twahingurie last term na fradi ya bururi wothe ngukigia kanya ga riuwa na ki no kuria gutindu ndu wekirwo yes
na gavana tondu nakimweteta wabadilisha ni tukumetha othe nigetha tukimenye ni atia ngwiciria tondu muthuri ucio ni ndimwina ni murata wakwa ri ritwa riu riake no riega na twecirege ni akubadilisha na tutika na hinya kite badiliko o iriku thiini wa Nyandarua na tukora kumenya no wabadilikire kana handu haitura ni tukumwetha nigetha tukiaranirie no okena tuike ni alibadilika badala kubadilisha kile account. Okay, thank you na karibu sana reke tukorwo tukiaraniria na kira gitumaga twende gukorwo tukiarania na mwiroreri tondu maundu maria twaragia hati maitu ni make okorwo ni tabarabara tayo itarathiika mathina maria makoretwo mari kuo nigetha tugakorwo tukiaria guteithia tondu no arimo ni gukinya haha personally toguoka no mundu angigutuma ni uguka no ukinye ndumiriri de ihunje bururi wothe niguo na ni wega muno niki kirathi na mbere by the way kwina mugomo ni thengio bwana Maina na ona itanachokia kiuria kiu nyambe ngwire ni thengio muno niguo twitaga stakeholders a githomo tugoka tukarunga maundu maria makonie githomo gwitu kana bururi witu na njuge riria waigua ngengere ya hurwo ni kuonania andu marauma chapter imwe mathie chapter ingi kana lesson imwe mathie lesson ile ingi ndagwo guo tondu githomo githiana muno horo wa ngengere na arutani ni mahurite ngengere makauga ni mahinyiririo ihinda iraihu na tondu maundu matirathi uria magirire riu ni marenda kuheo uma wao riu aria me thiini wa thukuru cia public maroiga matikwenda guthie wira ringi ni mekwenda kwamba kugia na kanya ga kuhuruka kinya maundu mao marorwo na ngona hena uritu muno tondu o tukihingura thukuru hena undu tamu irathirire tutiari na wiki tondu mbura ni yoirire na mbura yumite kwi Ngai no rita riri arutani maroiga matirahingura tondu ni matihetwo haki yao kuri maundu maiguithaniiri ona turaguthie into details CBA menayo maroiga atiriri riu ni mekugoma koguo ciana citu iria ci thiini wa thukuru cia public tutiramenya na cigwika na kaigua ndina ihoru ringi muno tondu ciana o icio kwanja tungiwa iria ci thiini wa JSS tondu wagwete horo wa CBC ugika introduction riu ciana icio menye kuma riria ciaingirire na mwiroreri wothe ni oi tondu gutire muciari wina mwana thiini wa thukuru ya public utoi mwana ucio eka KPSEA agithie grade 7 ni tuwi ati hari na maundu maingi mana mabati ukorwo magithie na mbere tondu haha ne hena kiambiriria kanya mwire tweta career pathways na riu mwana ucio arathi gakora arutani ra meku okorwo ni thukuru ya na munyaka kwina arutani eri na hi thukuru yo ina ciana ta 120 maundu macio mothe magathi marehete thina muno koguo ri ngeciria mugomo ucio woimira ugukorwo kihutia ciana citu na njira nene hasa icio ciri junior secondary tondu ariri next year tutiragithie grade 9 na ciana ici itiwe nginya laboratory niki ni tuwe ni irathoma nyamu retwo pure science kana STEM nyamu icio na ciamitwa integrated science mwana ni afati kumenya horo wa chemistry ni afati kumenya horo wa physics na biology na maundu maria mage mothe no riu matumirwo arutani eri na subject ici ni subject karibu kenda ri uguthomithia atia okorwo thomithagia science umenye urero thomithia githungu na hii ni wega arutania science matikomega na githungu na nikiona twathie university mundu eragwo specialize you nigetha gateithia ciana wega koguo ri ngayurio ndu mwe Maina witu kai twambiriirie thabari tutari na tigiti wa gutwigania tutigake kurugama njira-ini gatagati tondu contact yana citu iciri ni cikaire irorete no ciana ni iragithie thukuru tondu mwana angiuka thukuru tariu toguo ndoka ri kono tuke nya tutari na kwihaririria tondu tariu nona nigetha twite show ino ni turehariririe muno mwarimu angiro ehariririe no ndari na indo cia kwandika ndari na indo cia kuonia ciana ura guthiaga ona ari mwarimu mwega ate ndari undu angihota gwika miaka iri ni yathira riu ciana cie grade 8 na ciana icio ri itiragia na arutani akuigana na last term arutani yo mariko no ririkane mari street ni onao koguo onao kanya karia kanene ga guthomithia ri mari barabara-ini makiuga marenda haki yao tondu gutire hingo ungiandika mwarimu na mwarimu acio ni arutani category igiri mwarimu umwe na mari thukuru-ini imwe ya primary tondu JSS ni atwikire domicile thini wa primary schools mwarimu wa JSS uramuriha ciringi 17,000 na mwarimu uria wi primary uria uthomete nyamu itagwo P1 uramuriha 60,000 acio ni andu eri no ngauga atiriri iyo yari bicha njega
tiga ena ihoru tondu ironania uria bururi witu utari na equality. Tareke gucokia thutha hanini ndagitari o hanini tu tondu wiga hindi arutani marari barabara na maragoma ice kwira ari amarigitari aya na arutani metagia haki yao na ukigia na kuiguanira kuria guthiaga na mbere tuoka twakigia na flooding ino yatuma nginya mathukuru mahingo na no kuririkana tukirwo ni macogu tuku thaa 9 tutiga twale ciana thukuru no ndeto nginya president yukakimeingirira koguo sector ya githomo ni koretwo iri na mathina maingi muno makiria. Okay, tweranira kinduri twiranagira nigetha tuhumbire kironda kana nigetha tuhonie kironda tondu kiria kiratuma mogeru ni mekugoma ni tondu grimitiria mekiranire ndikoretwo ikiruthio wira ni thirikari na ndironeka ta iharirie ukorwo ikiruthia wira then na mathina maria makoretwo thini wa sector ya githomo twambiriria guthie migomo tha iciri turakorwo tugitwara githomo ni thengiu muno na njuge haha wahutia maundu meri wahutia arutani iria mandikitwo na pensionable status ni TSC na wacoka wahutia arutani iria mandikitwo na contract action ya JSS na tuge undu wa mbere ugithie hari Employment Act ya TSC na nginya igoti ni njui ni ria hotire gutaurira TSC uhoro ucio makirwo gutire hingo ungiandika arutani aya na contract ta mandike itari angi tondu gutire mwana wa nda na wa mugongo tucoke roho no oiga andu ni mathire tondu ntwe hau kabere ni kwari na migomo na arutani na ciana igacafa muno no thirikari ikiuga acha reke ituikare thi nundu wa rucio rwa ciana citu na bururi witu na magikara thi na magithondeka maundu wega muno magithondeka makiuga acha inyu muguthondekwo mbeca cianyu cigũikarwo na maundu maria mangi uguo na njuge undu umwe ona tari uguo wendete uhoro wa gutangathi ona mwarimu wina passion ya guthomithia tondu arutani ni mendete wira wao muno at least igana na nake tuge 99 hari igana arutani marutaga wira na passion na kwirutira kuingi muno no ru ni hari mundu wanjirire atiriri tariu ni twaheo breakfast njega muno guku gwa Kameme na ni ndona toranywa yaku na ihenya gukira yakwa yaku ina cukari muingi koguo ri unu watu yohoro riu ni balaba era gwatiriri shama wa wira ni mbeca na nikio mwarimu athomire na nigetha akaheo mbeca cia gwikuria utamu wa kazi ni pesa na riu akoro arutani maundu maria mereirwo matirahinga ri ngoro ciao ithiaga na thi ukona mwarimu ni athie ndari na motivation ni athie kuruta wira no ngoro yake riu ni raigua nginya ona no anjie kaundu kangi gwire kugoma kwa arutani to muhaka mathie street-ini acha tondu mwarimu ucio no ratinda na mwana kirathi ri mwarimu no athiaga kirathi na agaikara no mwana waku ndari kindu arathoma koguo ri niho ndirenda thirikari itu haha irore wega muno arutani no muge tutirathie barabara neke tuthie tuirathi ni twathie irathi no tukamenya ati product ile koima ya ciana citu igakorwo iri thi muno tondu thirikari ni yagire gwikora kwagiriire mwehanire promises cia maratathi not cia mawiko yani mauria mothe mwekire matiahotire kuhingika na ngacoka ngauga atiriri na tondu ni njui andu aingi ndagikeno nginya onara menjogo na gwa TSC ni maroraga tutige kuhana nyaga iria yumbikaga mutwe wayo muthanga-ini ikoiga ati tondu ndirona muruthi iri safe nake ngwire nyaga iria ikaga uguo hwaini ikoragwo iri irio njega muno cia muruthi ucio tondu muruthi no uroko kauga ngai ni mwega tondu ni ahota kurugamia irio ci haria ciukite na tondu mathaa matietagirira muthamaki ni wega muno maundu ma githomo tumoe professionally tweherie maundu ma siasa githomo-ini na siasa cioka ciuke ni undu wa leadership na ni undu wa kuga atia tariu toguo wori horo wa funding ino ya areke tuge horo wa employment agreement ya rutani ni yathondekirwo no tugacoka tukaigua atiriri tariu biru ino iria irigite guteo ni Gen Z kana gutumweteo ni Gen Z ni augite ni mena mbeca thirikari ina mbeca igite cia kuriha JSS teachers no yathie na njago atwikire atia riu arutani acio matire kindu mekurihwo hari undu ngwenda kuga na andu matikague mahitia nyambe he statement president aishire kindu wiki igire thiru na ngiona ni uga kiugo kega muno oigire ati onokorwo
bill yo ndiathire through arutani a JSS nĩ mekwandĩkwo na nĩ mekũrĩhwo na makwandĩkwo na status iria magĩrĩire. Ngiuga nĩ wega mũno ũrĩa ndingĩenda kũ request arĩa makinyagĩria president ũhoro nĩ atĩ reke ũhoro ũcio tondũ arutani nĩ makwenda kũruta wĩra rĩ ũtuĩke wa kũhinga no anyita ũtuĩke wa kũhinga cucu igakinyanĩrio ũrĩa ndingĩciria rĩ na nikio ndamba kuhoya muhera mbere ri gwiciria president ni hakoragwo ena wendi mwega na ndikwenda andu manjira ni mekungeithia ni hakoragwo ena wendi mwega no aria makoragwo mahingie maundu maria arenda matimahingagia kana aria makorwo makimuhe maundu maria marathie na mbere mashinani matimukinyagĩria ũrĩa kwagĩrĩire to no kuigua president ni aria maundu mega no ahana tawe kana tani ta rĩu ũguo ari ũndũ nĩ harĩa andũ amabĩtie gũkorwo makĩũhingia makorwo nĩ mahinga moko matikũũhingia rĩ kwani nĩ president koguo ciana arutani arĩa marerirwo nĩ mekwandĩkwo nĩ wega mandĩkwo ũguo no njoke njuge ona hingo twarĩ na arutani acio 46 tumenye nĩ mathukuru maigana me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na rĩu tondũ twathiĩ kuongerera kĩrathi gĩa gatatũ rĩ rĩu tũrarĩ ũhoro wĩgiĩ JSS twamba kũhutia JSS rĩu kũngĩ na tũtiambĩte kũhutia JSS tondũ haha ũguo nĩho ndĩrona ciana citũ nĩ irorera tũrathiĩ kuongerera kĩrathi gĩa gatatũ rĩ ici igĩrĩ rĩ tũratwarithĩtie atĩa nĩ tondũ no kuongerera turakĩongerera na nĩ wega na tũroiga nginya gũkũ ici igĩrĩ tumĩte A7 na 8 grade 7 na grade 8 maũndũ matikoretwo makĩrĩ mega nĩ gũte generation ng'ima tũhana tarĩ okũgeria tũrageria wakĩhumo wauga ũrĩa andũ aingĩ maroiga thĩinĩ wa bũrũri no ngahoya Kenyans othe na arĩa matangĩhota gũkorwo nĩ maraigua lugha itũ merwo na lugha ĩngĩ tũtikae gwĩtĩkĩra gũte generation na ona angĩkorwo mĩaka ĩrĩ nĩ thirĩte nĩ harĩ ũrĩa tũngĩthondeka ciana ici cia grade 7 na grade 8 grade 8 nĩ rĩu ĩthiĩte matanya merĩ tondũ marĩ 7 na rĩu me 8 aya me 7 ile maraumire 6 mwaka ũrathirire na rĩu magathiĩ the same bandwagon makorwo rĩu marĩ gĩthĩna-inĩ kĩu ngoiga atĩrĩrĩ twĩna ũhoti na nĩ njũĩ Kenyans twĩna andũ aingĩ mũno mena kĩheo kĩa meciria gĩa gũthondeka maũndũ onokorwo gwĩtwo nĩ ta ukarabati nĩgetha ciana icio itigatuĩke wasted no kiuga tuĩke maũndũ rĩ ndagĩtarĩ rĩ you see watwĩra atĩ tũkĩambĩrĩria gĩtina gĩkĩ gĩa kuma grade 7 to 7 9 nĩ nginya 9 nĩkĩo gĩa kũharĩrĩria pathway ya mwana nĩgetha akamenya atĩrĩ okorwo nĩ agathiĩ na mbere na hau rĩ agathiĩ mwena ũrĩkũ angĩkorwo tũtikũmaharĩrĩria wega thaa ici rĩ tũrathiĩ rĩu kĩu gĩa gatatũ kĩa mũico angĩkorwo tũtimaharĩrĩirie wega rĩ tura expect atĩ generation ĩyo no tũkũmĩthondeka nĩ thengio mũno nĩho ngugaga atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩkorwo he handũ muona nĩ habaca handũ ha gũthiĩ na mbere ha kũhabacithia piũ rĩ ngauga tondũ ũmũthĩ twĩna kanya ga kwaria na bũrũri na andũ othe nĩ moĩ o harĩa mũndũ arĩ sector ĩrĩa arĩ akorwo nĩ stakeholder wa gĩthomo tugerie gucokanĩrĩria meciria maitũ tumenye ciana ici citũ tũgũciteithia na njĩra ĩrĩkũ ta rĩu nĩ tũĩ nĩgetha mamenye ũhoro wa career pathways iria ithatũ cikoragwo ciho rĩ mabatiĩ ũhoro ũcio kwanjia gũthoma wega kuma me grade 7 mathiĩ 8 na rĩu magicoka mathiĩ 9 nĩgetha mahote gũthura kĩrĩa magathiĩ gwĩka senior secondary angĩkorwo he handũ habacĩte onokorwo nĩ hanini tũkauga atĩrĩrĩ reke tuone nĩ atĩa tũngĩka na nĩgetha matigatuĩke a kũũrĩra tondũ wona twakĩra bas maũndũ nĩ mathũka he mũtumia wetagwo Wangari wa Maathai mwathani athiĩ na mbere kũhurũkia ngoro yake oigire hingo ĩmwe harĩ kanyoni getagwo humming gagĩthiĩ gagĩkora mũtitũ kwĩna mwaki mũingĩ mũno nyoni iria ingĩ ikĩũra njogu makĩũra nyamũ iria nginya iria nene cikĩũra no kanyoni karĩa gakiuga aca niĩ ngũthiĩ rũĩ na kamũkanya gakwa kani ndehe maĩ nyoni iria ingĩ ikarora ikauga rĩu rĩ nĩ atĩa ũrĩa areka kaĩ atakũhĩra harĩa no kanyoni karĩa rĩrĩa gathire gakarehe tũmaĩ gakĩgĩra tũngĩ twa kerĩ Ngai akĩona wendi wa kanyoni kau akĩrehe mbura na mbura ĩkiure kĩhoria mwaki koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ tũtigetĩkĩre gũkua ngoro ta bũrũri tondũ rĩrĩ ciana ici nĩ citũ na nĩ ciana cirĩ na makiri tuge atĩrĩrĩ ta rĩu okorwo nĩ ciana iria ciĩ thĩinĩ wa thukuru cia private ciana icio nĩ ithomete wega mũno tondũ ciĩna arutani ciĩna indo ciothe iria irendekana no ciana ici citũ ciĩ thĩinĩ wa thukuru cia public no citũ ta rĩu nĩ ngoragwo ndĩna thukuru ya private na ndingĩkena rĩrĩa ndĩrathomithia ciana thĩinĩ wa Sharp Education Center
na ciana iria irathomera thiini wa thukuru iria turiganie nayo ya public ndirona ciana icio guti undu ciramenya ndingikena tondu ciana icio no citu ngauga atiriri angikorwo ni turahota gwika uguo thiini wa private schools ono korwo tugwikana undu munini na hari hingo ndaheanite suggestion ngauga atiriri wakihumo laboratories ira twina cio leke thukuru cia public iria ci hakuhi na ithui cigokaga na tutingĩmahingira mirango tukamana leke ciana citu ciuke ithome ono ko itiguthoma na urikiru muno ri tukahuthira facilities iria ciikuo thiini wa mathukuru maitu guteithia ciana cia public no njoke njuge atiriri jukumu ya thirikari ni ki na ni hatwabacĩirie ni hambura njire guturira tondu bururi witu wina mbeca twirite kwirwo ni mwana siasa omwe ati utonga wa bururi witu no uhote kuhunia kana guteithia mabururi ta 5 kana 7 no riu njuria atiriri atongoria aitu na tondu andu maugaga uguo makanjia kwirwo ni marainganirira twiyurie atiriri mbeca iria tuotaga gwetha thiini wa bururi witu ri tungihota gwikira imwe twikire wega githomo-ini iria ingi twikire wega maundu-ini ma thibitari iria ingi twikire urimi-ini ri bururi witu wakirugamia na tutiguthi gukomba ndirauga uguo tondu wa riri iko mbeca ni ciroragwo wega tukaga kuigwa mundu ni athie a invest mabilioni na kuria nja handu hoguo mundu agoka agaka mathukuru agathie agaka facilities irekana mathukuru-ini niona ntukota guthondeka koguo niho ndiroiga atiriri ona mwaka ucio umwe utigarite tunanathie grade 9 ni njui wega fiu thirikari ingirehe maundu mothe mwena-ini wa githomo ni njui wega fiu no tuhote guteithiriria ciana icio aya thank you muno makiria na tukiaria uguo no ega ngirikane andu akuria ndaigwa wagithia andu ake Ndaragwa ki Ndaragwa constituency Ndaragwa kawire boys boyo kana dorori kana rogwa Nyahururu high school Nyahururu high school Nyahururu boys Nyahururu boys na ni ngeithia akuria mukura Nyagathanga boys no riu na ndo magithie separate na mukura Nyagathanga girls tondu riu twakire mixed yani ari mixed na ndere kire na ni njugwete ndakugwetaga mara makiria turathira na gukiaria ndagitari wa Joya na nigetha na itu arindi tondu ndane hamucie ndagithia just walking home there okay ndina mbeca na nigukorwo gikunengereria tukiinikireria kireka riri na bawo gutwira ng'ombe nigutukira *317 hash igera gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe sagura box imwe hari 5 niguo ihotanire nginya ngiri 500 na hinya *317 hash ikira gatagati ga ciringi ngiri imwe usagura box imwe urathie na mbere na kugeria munyaka waku okay tugicokire nigetha tuthie na mbere na direct turathie na mbere na kwaria cia githomo icio ni cia mbeca nicio ndakorwo ndakumenyithio horo wacio thie na mbere na kuigirira thie na mbere na kugeria munyaka waku waya gukorwo niwe ukuinuka na thendi umuthi na andu othe aruto inyu othe thigire kayo ni jo mundu ni haria akiumite haria wathomagira nikio turaria nigetha tuhathondeke na tukauga ati ona ithuĩ twathomire ati githomo na ithuĩ kai tuthondeke ni tondu riu ciana citu nicio cierekeire kuu na ndagitari ndirenda tucoke turumurikire wigiine quality iria ikoretwo kuo ni tondu turaria horo wigie thukuru cia private na umahandĩtwo nĩ atĩ mathukuru maingĩ ma private hakuhĩ mothe nĩ meharĩrĩirie wega pio nginya horo gima pathways macio tũraria horo wamo nĩ maramenya strength ya mwana abatie gũgeka kĩ tugaga gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia mũndũ wothe mũthĩni na gĩtonga na nocio nĩ tũkorwo twĩ nayo of which there is a truth there andũ aingĩ makorwo ma private nĩ andũ makĩhotete kũringana na thukuru ũrĩ hana kuri kwa public muno nikuo riu tungiuga waji kwari na no amuima kiria kiraheano thini wa private gap ino toguthi twathi na mbere na kume widen na thirikari ingire mote ni ku fund githomo kia ciana iria thomera public na njire hana niki kingituma tukinya hau na nigetha tukire ku bridge the gap between the rich and the poor nditoro agikorwo twahe mwana uyu wa private githomo kiega uyu wi guku kwa public ndramenya ici ni nduri then tura expect ati andu ani magaikara giti kimwe riu ni riciria riega muno na wahingura andu aingi maitho na nigetha mamenye atiri githomo kuma tene haria hothe turi thiini wa thi giko giga kuiganania na he mundu umwe wari mwana siasa no ni ahurukire na njira citamenyekire wetagwo JM Kariuki ari MP wakwa
na oigite ati maundu uria marathie Kenya kwata gukorwo na gakurubu kanini muno karia gagukorwo kehotete no gikurubu kiria kinene gikorwo ati riu ona gitie na haria kiri na uguo niguo ndirona kwerekeire tondu riria turauga ati ciana iria cire thiini wa thukuru cia private ni iraheo githomo kiria kiagiriire na ni turamenya ati miaka no guthie rathie na ciana iria cie thiini wa thukuru cia public itiraheo especially now thiini wa primary itiraheo kiria cibati gukorwo cikiheo ni turamenya ati utiganu wao uguthie na mbere o kinenehaga na tuge ati mwana uria uraheo mawiko kana skills kana competencies iria ciagiriire wona marikia course yao kana marikia miaka yao 3 thiini wa JSS kana marikie miaka na thiini wa secondary school ni turamenya ni magakorwo aria mathomete wega memenyete ura mundu aguthie gwika no riu ayangiri hagakorwo hena kiuria twirigite gucamania thiini wa dialogue ya githomo na minister ore orari kuo witagwo Mr Mashogu na by the way ni Mashogu ari DO wa Nyandarua ihinda iraihu ndira waigua kwari mundu munene wa githomo witagwo wa Njuguna Nyandarua hingo ciothe ni yakorwo gigitongoria riu Mashogu akiuga thiini wa Nairobi twambe tuwe capital na turi ciana 71 hari 100 cithomagira thiini wa mathukuru ma private koguo ciana 29 hari 100 ni cithomagira thiini wa thukuru cia public na no ndu oguo ri tondu thirikari ni ikaga allocation igeka allocation inene ya mathukuru ri kana ya githomo ri niki gitumaga besha icio citikaigane na ciana ici ti nyingi ciana iria nyingi nicio ciri thiini wa thukuru cia private koguo tukona atiriri kiria tungihota guthondeka na no njuria atongoria aitu mamenye ona tungihota kuoya maundu mothe maria mari thi tuge ni maitu mwicho wa horo twarikia miaka 70 turirwo ati maicha maitu mathiete na thi na tondu hena rucio rwa bururi na ciana citu ri ohoro wa ungumania twambe tutige ohoro wa mundu kwiguciria na gwake twambe tutige na ohoro wa gwaka policies iria ciagirire guthondeka bururi witu tuwikirire thinga na tunyitirire na njira ria yagirire to tariu ri risa turoiga ni tugwaka farafara ta SGR tugacoka tugwaka expressway ni wega muno tondu nitwahota guthondeka maundu maria mabati korwo magithie na mbere no riu ri turaka tugakirwo ni ma engineer akuma China nona ma engineer aitu guku magatwika monitor ma consultant no riu aria nene marauma China tukariganirwo atiriri ungihanda mbegu umuthi miaka 20 iroka ni ukajia kuria matunda utagwika undu ona reke tuge miaka ta 10 uhurukite au keruru-ini ka mucio ngauga atiriri twagire kwamba kugia na policy to invest thiini wa thukuru citu mathomo maitu tondu ni twi wega biu githomo nikio githondekaga mwarimu nikio githondekaga engineer nikio githondekaga mutangathi ta mundu wa kihumo na maundu maria mangi mothe priority itu ta bururi-ini riku tondu na twathie bunge kwagia ni twahitukia mbeca iria cirathie githomo-ini ri akorwo mbeca ici citiganaga tukauga ona riu nike tuhutie toria ciana cirero ni heago capitation thiini wa public schools tweritwo mari heago o mwaka kindu 22 tuthiathite ri tukigua atia ni ciarengwo riu ciriukaga 17,000 na mbeca icio waigua ni irathi uguo ri na ni ngwenda andu othe manyite na ndirenda gucocera andu mbeca icio citikinyaga ihinda rira riagiriire na citikinyaga kuringana uria ciagiriire citumagwo tunini arutani maturaga na mathiri ciana igakorwo itirari uria ciagiriire itirathomithio kwagiriire ona sport makireka kurugamia last time ni tondu wa mbeca icio riu icio nicio tureta talents cikamba igatweka ignored no anyita koguo ngauga atiriri reke itwambe tuge na priority aria mari bunge na aria mahetwo iturwa thiini wa sector ya githomo na development cia bururi witu tukage na priority tondu ria turauga ni turaka tondu twakire SGR ni twamiakire wega biu na SGR yari ya kuruta wira uriku hari ya kurehe mirigo nigetha tuote ku decongest farafara ya Mombasa na tundienda guthii mwena wa communication na transport ri ndiroiga atiriri ni twachiefire objective yo thutha gwaita billions hau eko mbeca icio twathire tugiongerera mathukuru tukireha mbeca cia kuriha arutani aitu umuthi arutani matigrathirete ni kugoma
arutani anene mathukuru-inĩ matigire na thĩna ũhoro wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ma mathukuru na maũndũ maingĩ nĩ mangĩrathiĩ na mbere na nĩ tũngĩramenya atĩrĩrĩ mũthithũ witũ no ũragĩa na interest tondũ ciana citũ nĩcio rũciũ rwitũ no rĩu rĩrĩa twĩna barabara kũrĩa rĩ rĩu kwanjia gwĩtia maintenance na maũndũ mangĩ maingĩ ta rĩu we wĩrĩgĩte kũgera expressway rĩ ndiĩ kana nĩ tondũ itumagaraga mũno haya ona rĩrĩa mongereire mbeca andũ aingĩ no nĩ ũkuona atĩrĩrĩ we wĩna twana na twana twaku tũrathiĩ thukuru onokorwo o ĩrĩa marathiĩ rĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo wega ũrĩa ndĩrahoya nĩ atĩrĩ itagwĩkĩra ciugo nyingĩ tũgĩe na priority na gĩthomo kĩheo priority ya mbere tereke ndagĩtarĩ tũcoke thutha twĩcirie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na njĩra njararie makĩria tondũ nĩ tũcoke ũhoro wĩgiĩ bursary na capitation tondũ thirikari nĩ ĩrutaga ngiri 22 nĩ yoka 17 na mbeca ici nĩ ikoretwo ikĩgucia mũno arutani makahinga mathukuru nginya rĩmwe tene nĩ tondũ mararigwo ciana ikũrĩa kĩ ucoke ũrore kĩgĩna kĩingĩ na nĩkĩo ndeto ĩraragĩrĩrio mũthenya wa ira kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na basari mũmbunge na basari MCA na gava na basari woman rep na basari governor na basari president na kĩgĩna gĩake ũkarigwo atĩrĩrĩ ĩkari gĩkĩ tũhĩtaga ũguo na tũtigeithĩranagia capitation ciho ucoke wongerere andũ aya maraheo capitation no maraheo basari icio ciothe kaĩ tũtangĩetha njĩra njega ya gũstreamline ndeto ĩno ya gĩthomo nĩgetha tweherere mathĩna maya mothe na tweherie mbeca moko-inĩ ma andũ no njugie na wanasiasa mandekere waria gũkĩra ũrĩa senate yothe ĩngĩaria tondũ wathondeka a very good wathondeka ũndũ mwagĩrĩru mũno tuge horo wa bursaries tondũ ciĩkuo cia MCA cia governor ciothe icio ciothe cibati ciothe ciĩkĩrwo kĩondo kĩmwe rĩ gũkamenyekana no ũbatiĩ kũ benefit na mbeca ici tondũ rĩrĩa ũrauga atĩ niĩ ndĩ MCA ndĩna kĩondo gĩakwa kĩa bursary nĩ ta kuonania atĩrĩrĩ mbeca icio cikoragwo cirĩ cia gwĩka campaign nothing else nĩgetha hĩndĩ andũ makonaga atĩ nĩ twagĩa na andũ aitũ arĩa tũrateithirie na nĩ mateithagio no ngwĩre wega biũ na andũ aingĩ nĩ moĩ andũ arĩa mateithagio nĩ arĩa amwe ao mena indo na arĩa mateithĩrĩirie mũndũ kuona gĩtĩ arĩa angĩ arĩa matahotire gũthiĩ ũkona mekando tondũ ta rĩu ũguo rĩ niĩ mwenyewe he ciana ngoragwo kana tũkoragwo tũgĩ support ciana iria ciumĩte mĩciĩ matarĩ na ũhoti ũkona nona twerutĩra tukauga ta thukuru nĩ ciana icio nĩ tũgũcirĩhĩra bithi na andũ ũkaigua tondũ hihi harĩ MP ũnjũĩ harĩ MCA ũnjũĩ nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ ngoria atĩrĩrĩ no ũgĩre bursary niĩ ndĩmeraga tondũ ndĩna ũhoti wa kũrĩhĩra ciana iria njoete ndikwenda bursary ĩyo tondũ hena mwana ũngĩ ũbatiĩ kũheo no rĩu tondũ hau tiho ũiga ũndũ wa bata mũno bursary ici ciothe ibatiĩ gũtuĩka consolidated kana kũigwo hamwe ciaigwo hamwe rĩ o harĩa hena ũhoro wa capitation tũgakoragwo tũĩ kuma matũra-inĩ mũciĩ wa ng'ania mũciĩ ũcio wĩna thĩna na tũtikae kuga atĩ tũrathiĩ gwĩka scientific survey nĩgetha tũmenye nĩ mũciĩ ũrĩkũ wĩna thĩna toguo ũraigua ũhoro wa university model nĩ kuga tũkamenya tondũ ithuĩ tũrauma matũra na gũtirĩ mwana umĩte kũndũ atoĩkaine we wĩna cibu wa gwaku wĩna nyumba 10 nĩ moĩ o family nĩ wĩkaine na nĩ kũĩkaine ciana iria iroima kũu na tondũ ũyũ nĩ bũrũri witũ rĩ ciana icio cibatiĩ cikeragwo aca tondũ inyuĩ mũtirehota mũbatiĩ gũteithio na njĩra ĩno tũcoke tuge atĩrĩrĩ rĩmwe rĩrĩa tũraheana mbeca na njĩra ta ĩyo rĩ gũkeragwo aca we mwana waku nĩ abatiĩ kũheo bursary kana he ciana imwe cionaga itinekwo na njĩra njega tondũ wa rĩrĩ cienda kwĩrwo atĩrĩrĩ we mũgiĩki na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ici nĩcio mbeca iria mũraheo ngoiga atĩrĩrĩ mbeca icio citibatiĩ gũtuĩka atĩ ciraneo ng'ania tondũ wa thĩna gũbatiĩ gũkerwo atĩrĩrĩ nĩ category ya mĩikarĩre tũtiga ndagĩtarĩ tũcoe hanini maybe ngerie gũkorwo itekũiganĩra kidogo na nginya mĩheanĩre ĩno tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa public schools wanjĩra gĩcunjĩ tu kĩa 29 nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa public schools aya angĩ wa meta 71 71 harĩ igana yes 71% acio me thĩinĩ wa thukuru cia private kauna tutangĩenda hanini twambe tuge atĩrĩrĩ tuthondeke maũndũ thĩinĩ wa public schools na tutigĩrĩ okay maybe kwĩna andũ mangĩkorwo mena opinion different na ĩyo maybe ndagĩtarĩ andũ makoiga atĩrĩrĩ tũigire gĩthomo nĩ kĩa free nĩ
nä kuga atä nä buri ndiera kuga nä gä a buri tena ndiera kuga reke tå taå re atä gä tirä marä hi reke tå taå re å å rä a tå rä ndagä ka ä no na nä njå wega biå ndä rauga na gä tä o gä a ciana citå iria cirä thä inä wa thukuru cia public especially cia primary tugaga atä rä rä reke gä thwaria kana å kä ruta wega haha må no elimu yetu tulisema ni ya bure ikawa bure kabisa. Yes. Tugire ne ya toge twika gya tuhu. Ni gigitwika tuhu fi. Gigitwika tuhu. Ni. Ati ona kabota thomete. Totali uguo ri. Na haha tunyite. No nyende ona ri othe twikaga research now tondu nyandikite papers cigana ona. Tuyurie ni ciana cigana cingiraga ciarikia form 4 cingiraga university. Na ni cia haigira ciana ngiri 30 ri. Ni ciana cigana ci graduate-aga. No ngwire wega biũ ciana ciaingĩra ngiri 30 university ciana iria ira graduate thĩinĩ wa ma university maitũ maybe ni less than 50% ya ciana icio na no nyende mũndũ a dispute. And the reason being twatiuga ta rĩu nona rĩu kũrĩa nyita wega mbere biũ hara tugire atĩrĩrĩ mwarimũ angĩkorwo ndarĩ na kũrorwo wega rĩ mwana ndakũheo proper foundation rĩu mwana ũcio rĩrĩa athiĩ university ũrĩ half baked ndũrĩ na ũhoti ũrĩa wagĩrĩire tondũ ũhoro wambirie gũthũkĩra harĩa mũthingi ndwarĩ mwega arabu ũndũ ũngĩ na haha ũguo tũnyite twerekeire third term nĩ ũndũ wa gũkorwo ciana icio citiathomire wega na kĩrĩ gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo corruption thĩinĩ wa gĩthomo na assessment nĩ wona kũhingo gũthiaga ũkaigua atĩ thukuru fulani nĩ yahĩtũkia ciana ciothe ciĩna A nwanyita twambe tũnyite gĩtũmi wamepita ciana icio rĩ nyingĩ na nĩngĩ wega biũ professors arĩa mararora ciana ici thĩinĩ wa ma university no moige atĩ ciana nyingĩ iria ciumaga thukuru icio ciĩna quotes ciathiĩ kũrĩa cicokaga nyingĩ cika drop tondu citirĩ na ũigĩrĩrĩki itirahota na thĩna nĩ ũrĩkũ tondu okorwo tutirĩ na proper structures thĩinĩ wa gĩthomo gitũ rĩ ciana ici tiahetire kũheo gĩthomo kĩragĩrĩire ciakuĩrĩire wĩka form 4 rĩ kĩgeranio gĩkaiywo nigetha tuonie atĩrĩrĩ kwĩna success no success iyo nĩ ya maratathi o tũrĩa andũ marathiĩ makĩragĩrwo maũndũ matarahingĩka ciana icio ciathiĩ university na niho ndakwĩra no nyende mũndũ ũmwe a dispute arutwo aingĩ maratorora nginya ndagĩka nĩ maramenya ũguo ndĩroiga nĩma wathire university na A no nĩ ũramenya wega biũ category yaku yarĩ B minus wathiĩ ũkerwo acaĩ ndũgĩke medicine na rĩu tondũ ndũramenya ũrĩa gũtarĩria rĩ ũkanjia kũgĩa na ciĩgwatio nyingĩ no ũkona atĩrĩrĩ aingĩ mathiĩ thĩinĩ wa university matitoboraga tondũ wa gũkorwo atĩ matiaheirwo mũthingi mwega koguo ngeciria atĩrĩrĩ ũrĩa tugire njũgũma njega yumaga ikũrĩro twambĩrĩrie kũrora arutani aitũ maheo mĩcarĩra yagĩrĩire maheo conditions iria ciagĩrĩire angĩkorwo nĩ mathukuru ma public maheo facilities iria ciagĩrĩire na nigetha mahote gũcindana na ciana cia iria ciĩ thĩinĩ wa thukuru cia private. Is it possible thukuru cia public mũndũ akoragwo ena nginya ena choice ya gũtwara mwana ona no ũhoti wa gũtwara mwana private akoiga aca thukuru ici kũringana na gĩthomo kĩrĩa maheo ni ndigũtwara private gũthiĩ kwa public no kũhoteke? Yes ũguo nĩguo nakũbatiĩ tondũ wa rĩrĩ tũngĩrora kũrĩa tũkobagia tondũ gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũthondeka kũgũrũ tugaga tũtingĩhota kũ-invent wheel no nginya tũkorwo he harĩa tũkobagia ta rĩu na CBC twakobirie mabũrũri mangĩ kwa mwana tũgĩkobia tũtakweheria nginya letterhead rĩu makaririo mabũrũri macio rĩu ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ mabũrũri mamwe wa kĩhumo witũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na magakorwo me mega gĩthomo-inĩ rĩ ciana nĩ ikoragwo ciĩna option nĩ ũkwenda gũthomera private kana public tondu o kũrĩa ũrathiĩ we mwana jukumu ya gĩthomo gĩaku nĩ thirikari rĩ wathiĩ private nĩ tũgũkũhe capitation yaku thomera oro kũu tondu hihi wathiĩ kũu tondu wa itũmi ciaku wathiĩ public still no tũgũkũhe capitation yaku tondu he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wende public koguo rĩ ngoiga atĩ nĩ habatiĩ kũgĩa na that choice na tondu nĩ tũrona wega private stakeholders nĩ mareka wĩra mwega rĩ ndikwenda kũmahũrĩra ndebe haha ũguo no njuge atĩ hena challenge na ti challenge njũru nĩ kuonania angĩkorwo private schools nĩ irahota gũthondekera ciana citũ laboratory na ikamahe mĩthingĩre ya thukuru cia andũ kĩũmbe nĩ cia andũ kĩũmbe imagine thirikari ng'ima na matirĩ na icoka nene thirikari ng'ima tũrahe mbeca tondũ no nini nĩ kago igoti tiwe wiki thirikari
nyima turahe mbeca mwingi wa Kenya urahe mbeca mundu oguo oiga Wanjiku ni agurire mugate wina igoti sukari wina igoti gutiri kiru gitari igoti bururi-ini uyu you know ono githira maguru uguo waingira ngari no waruta igoti ni wa maguta then mbeca ici kuri guothe ithiaga ri thirikari ino ndingihota kuramata githomo uria kiagirire na nikio raigua atiriri nwi haria kabere andu aria marari akuru marakiraga meroreire uria gugathie na mbere riu ngwenda ukwira undu umwe kwina mwamko mpya mweru thiini wa bururi witu na no njuge atiriri mwamko ucio ri tutikae kuoya na njira negative tuge ati uria Gen Z maratuonirie tuhinguke maitho na nigetha o mundu amenye uma wake na aria mari utongoria-ini maikare na oigiririki na mauge atiriri ona ithuĩ ni twanjia kumenya ati bururi witu no utuike kirorero no ngwire atiriri tukioya uyathi ikono uririkane riria nonete mbeca cietagwo Kenya pound ciringi 20 nĩ mbeca citu ciarĩ na hinya gukira dola ya America niguo njiguaga uguo niguo kwari mbeca ya Kenya yarĩ na hinya gukira ya America na tugithie na mbere ona gwikorwo mbeca citu ciarĩ na gitio thiini wa thi no riu ri nira twatuika tutie na uigiririki ati riu mundu ta wake humo ona onekana ni urathondeka maundu ukajia gwetho ukaninwo no ri ungi twanina na ri tugatigira bururi witu na no ndimwire ati no muhaka rowe rucoke mukaro na rucoke hatari no hinga tondu uno koni utongoria wiku ri tutakuga political tuge nginya onana mathiete policy implementers akoro we wandikitwo nigetha uhote guthondeka maundu ma githomo ri wikite atia nigetha aria marakwira uria ugwika uhoro cio wikike wega tondu riu ri akorwo ni ndirendwo hihi ndi wabici ya githomo na ndathie ndirahota kurora maundu maria mangiteithia ciana cia area ria ndiri ndireciria president no agoka gwika ati no nginya twambiririe uhoro uyu mashinani nigetha aria angĩ nao mone na ona werwo tari ungirwo uthie ukaguthe computer tere ndirona iharia ri tondu uramenya haria niho ri wira waku riri ro umiguthe no ikono wiro umihure yehere rukungu ri no thundi na rukungu no wiki oguo kugo ndirauga atiriri andu othe ra mandikitwo thirikari-ini reke ituge na uigiririki na to make sure ati wira uria twiritwo turute ni turauruta reke tutige guthia wabici tukaruta igo tukaigirira hau tugathie biashara citu reke tutige kugaga ati turaheana kiria services na muthutukanio reke tutige kuga atiriri tutirahota gutara aria matwandikite kana aria anene aitu tondu turametigira reke o mundu wothe agie na spirit ya Gen Z okorwo wi mwandike na wina boss yaku kamwira aca hatutigwika o tondu hatweka uguo ni horu no riu gwatuika turi andu akuga yes sir ndiramwira ati bururi witu ni ugutake ihinda iraihu ugigacoka haria hagirire na niho njiraga andu atiriri tarigo oraigwa tari mage complain arutani ni mena ciama ciao cia kumarwirira na mena aria makoragwo makinyita mateta mao thiini wa thirikari koma andu acio ni manyitite mateta macio wega magatwara gwa TSC aria angi magatwara nginya kwi ministry ya githomo maundu maya riu haria twerekeire tutingikinyite no nyambe hoe kiuria undu mwe haria arutani tondu ni mwaigo ni turamutetera na riu next week ni muroiga ni mukugoma no ndimurie leke twambe tuigue by the president thiko ici nararia wega muno arigite ni mekunanira njungwa kai mutange muhe kanya handu ha ciana ci safe uria twasafire tukihigura last time ni undu wa mafuriko ri tuge atiriri leke twambe tumuhe kanya tuone uria mekuga to ni ngi wega fiu even through debate ira twinayo muthenya wa umuthi he maundu magwikika na arutani itu mutigo safa ni ngi wega fiu tondu andu aingi ni marona na makauga atiri tutingenda gucoka street-ini no ni rora ciana ciokite cie nyingi na ngaigua ati ciana icio cioka hari maundu meri monekanire he kademo yonekanire endaihu muno ihana Goliath no amuiguire na ungiakionekana ukuaga nyoni ni endete muno maundu ma environment koguo ri yatuonirie ati ciana citu ciena message ciratuhe ti ati kwionithania mena message maratuhe na moigire atia amwe moigite ciugo atiriri ni tuoka gutetera bururi witu aria tungihururuka tuhuruke na na mugutigwo muthie na mbere na wira ucio no turamera atiriri ona Gen Z kiugo cianyu ni cianyitekanire wega reke tutigacoke street-ini ithuothe tuge na kunanira njungwa uria president yoigire na nigetha riri onoko ni uhoro wa githomo oko ni uhoro wa urimi oko ni uhoro wa development tucio twaigua cia mabarabara na andu maundu mothe mahotuthi na mbere wega no tondu muthenya wa muthe wake humo twari uhoro wa githomo ri twiyurie undu umwe
nĩ tũraigua ciana nĩ iranjia gũthiĩ university gwĩciria kuma mande nĩ manjirie gũthiĩ university na kwĩna model ĩno yambĩrĩirie last year no nĩ ngwendaga tũcoke nayo tũima break no nĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ tondũ ningĩ nayo thirikari yegucia kuonanĩra njũng'wa nĩ njũng'wa iramba gũicũhio nĩgetha ciethwo kana ciĩho tondũ mbona tungoje mpaka the last minute tureterera nginya ndagĩka ya mũthia na otuguo iga president we maũndũ mothe o ministry na PSS na ministers nĩ makire kuothe niki gitumaga tweterere nginya ndagĩka ya mũico nĩgetha tukauga nĩrĩo tugwetha andũ atunanĩre njũng'wa no njuge ũũ itanda gũtuĩka tarĩ ni mwarĩrĩria wa thirikari no njuge ũũ hana mũndũ kĩũmbe njuge kĩrĩa gĩtũmaga to drag gwĩka decisions imwe nĩ gũkorwo tũtirĩ sincere na tugakorwo tũra operate na guoya ngauga wakihumo ikorwo nĩ we boss wakwa ndingĩhota gũka gũkwĩra ũrauga ti wega kana haneke tũhiũhe tondũ ndakwĩra ũguo rĩ guonekana ta itarĩ loyal no ndĩmwĩre wega biũ mũndũ ũrĩa waragia the truth na kera boss yake ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ ũcio nĩ ũheagwo gĩtĩo makĩria no rĩu ona twakira atĩ acha hahanda ugo nĩ ngwanjia gũtuĩka categorized nĩkĩora na maũndũ mothe kinya na gwaku mũciĩ kũngĩkorwo kwĩna nyamũ rĩu ũhoro ta ũcio ũrĩonaga maũndũ mothe magĩtuĩka delayed no rĩu no tuge atĩrĩrĩ nĩ tũronire kwĩragwo ũgũcererwo rĩngĩ ũkore mwana ti waku na tondũ nĩ tũrona riũa rĩtiĩtagĩrĩra mũthamaki no njuge twanjĩrĩire kuma igũrũ president nake rĩu oe mũcarisha akoiga ndona ministry yaku ĩtĩrathiĩ na mbere kwagĩrĩire na hasa ya gĩthomo then nĩ harĩ ikinya tũkuoya na harĩ ũndũ oigĩte president na nĩ ndĩragweta mũno president ũmũthĩ tondũ nĩ tũramenya nĩwe ũnyitĩrĩire bũrũri tugaga atĩrĩrĩ nĩwe symbol ya unity wa bũrũri witũ etĩte ministers na akĩmera nĩ ndamũthondekera contract performance contract na o mũndũ no nginya onanie performance yake na nĩ ũndũ woguo rĩ o minister taru wa gĩthomo ũyũ rokire mũgeni nĩ abatie kũmenya harĩa Mr Machogu atigĩrĩire na nĩoĩ hihi kĩrĩa gĩatũmire andũ macomplain thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo oe na ateng'ere na make sure atĩrĩrĩ mũgomo ũyũ ũrendwo next week ndũkũhanĩka kabisa tekio tũkũba wĩkĩria na nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũtirihe ndeto ĩno na tũranie nĩkĩ ningĩ gĩthomo gĩatuĩka nĩ twetha itonga na thĩni gĩthomo-inĩ kĩu no gĩgũtũiganania kweri na nĩho ngwenda tũke ndagĩtarĩ gwatuĩka atĩ agabanyu nĩ atwaraga baithikiri gwatuĩka acainyu kwanyu nĩ kũrĩ nyũmba ihiga aca nĩ mwĩkĩrĩte thitima na maraugire atĩ maconnect bũrũri wothe na thitima agĩkorwo kĩu nĩ okay gũka na mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩgera gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ 5 nĩguo wĩhotanĩre ciringi ngiri 500 na o box ĩna mbeca nĩ star 317 hash twĩkĩrie tũgĩcoka tũke tũtirihe ndere Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya star 67